Akora flora na ugo haya shukai leo. Ngoja. Aya, hizo ni nduke dress hiyo. Daruta no kugera. Ndithaka. Enacio. Ai no buwe cio toka. Ai, cio toka. Rekodio ndio. Gutongai. Ni. Utokinya cukuru baba. Uma. Nyume leo. Ngojeni si mlikuwa nimewangojea alafu mnasema haya uma. Mwana yana noga. Ukashuka leo. Ndio haya ndaratu kumuthi. Aribo ugioka. Mwana FT. Okay, jigwe wajigwagira thogi ukakura. Muno. Iwaka ura tanoge umuthi. Acha, ndoginoga. Ndoginoga. Kairitu nawe shuka. Kaireho. Alafu mukihinge ngari. Ukaitomoni Kam. Tigana na gari, tigana na iyo ndungihotana na. Iyo ni kiswa ndokirie. Ema. Eni. Riu turoka guku kwa gwitagwo Joy Sunrise. Sunrise. Guku niko turoka. Unaona nini? Unaona zile content wako nazo? Kuna defensive driving. Kaile tukana ni urenda driving. Kuna journalism and media studies. Kuna hospitality, hiyo ndio uraugaga. Kuna business studies, ndio niko muonia. Kuna engineering and technology. Kuna computing and informatics, ICT. Kuna fashion and design, kuna beauty and hair dressing, cosmetology, kuna health science, na caregiver. Caregiver ni Kiria? Kurora ciana. Sawa. Na andu akuru. Sawa. Joy Sunrise Medical and Technology. And what? Unaandika nini? And Technical College. Joy Sunrise Medical and Technical College. Sawa. Wale muthomu ndwakomeire mato. Ndiakomeire mato. Riu kairitu ni gaka kairitu karuse niko turatwara cukuru riu turerirwo tugatware muthenya wa umuthi na nikio twagiuka guku kwa Joy Sunrise Medical and Technical College nigetha gakorwo gakendrol course iria karenda uguo tuguthii uguo kahora nginya tuingire tukore CEO tukore CEO tukora CEO ri tumwire mwiretu ni ika uria ukwenda nake na by the way CEO wa guku ni mwega muno uguo angikorwo wina mwana urenda kurehe cukuru ukamurehe guku kwa John Sunrise aya ni agutwerethera the exact location guku ni kiganjo but ni agutwerethera twamukorari agutwerethera the exact location nigetha mundu wi hau mweroreri wi hau taringi wina mwana urenda gutwara cukuru ukamurehe guku kwa John Sunrise mutamere uguo nigetha tuone kana ni magugutua brand ambassador Joy Sunrise Medical Sunrise. Sunrise Medical and Technical College. Yes. Ewe na wewe gutuka brand ambassador. Na diale muthomu muno. Brand ambassador. Mama ngai augite ne we. Ona githomo kiigagwo kando. Maundu mothe makaigwo kando. Nginya icoka cikaigwo kando. Ukaboro ta bisofu. Ya. Na kana ni urakahe kiria? Wega. Ni karanyua. Gatika home. Sawa, no tuthie riu gate entrance imo na uria. Ni tuthie ugu kahora. Tuchojo hau. Preto Joy Sunrise. Joy Sunrise Training College. Kirajo. Janes Lorana. Ndokomire kirathi we nawe. Umenya ni turaci. Ndajira. Ni. Anya koma kirathi. Na ni turaci. Ndangĩhota kũruga yakenda. Arabwĩrĩra akagonderera. Akatoro. Yes, ni omothi tukire guku ni kiganjo kete cukuru wa Sunrise College kuria director wa cukuru ino aronire video ile turekaga na Rusi na aranjira ni araigwa mwiritu wake ararikirie form 4 na ndathomete na no ende guthii na mbere na mathomo aranjira ndimurehe amuthomithie so ni no rakigwa ndimurehe amuthomithie
tumurehe athome nyawe raya ikianja uyu abani ya mwe ndio watu urerorera umuthi tumanatheka kiganja guku twi college ya Sunrise niko twoka kurehe mwiritu wa Lucy athomere kothi iria erirĩirie agucagura hau kothi ciothe urona ha cia caregiver, health sciences, beauty and hairdressing, cosmetology, fashion and design, computing and informatics, that is ICT, engineering and technology, business studies, hospitality, defensive driving, journalism and studies. Kothi ici ciothe angĩkorwo no batare gwĩka kothi ta ici kuru ũyũ wa Sunrise nĩ hakĩganja no we enroll nema 0720 44 79 88 0720 no hore hau angĩkorwo he kothi yothe ũrenda kũrehe mwana waku kana ũrenda gwĩka nonya he mũndũ angĩkorwo nĩ athomire tene nĩ ambire agĩthima wĩra auge no ende kana akĩaga mbeca nĩgetha tucemanie na CEO wa cukuru ũyũ nĩgetha agĩtwamũkĩre tuone kana nĩ akũ admit kairĩtu gaitũ admission auge nĩ admission ĩrĩa ya thibitarĩ kana nĩ akwanjia cukuru arabu rĩu tũrĩkĩrĩrie gũkũ thĩinĩ koguo ũkai nĩgetha kajikira kwa ndoto wa mwana you never prepare directions mahali saanzia tumekuja hiyo sio wengi leo shule yetu ya Job Sunrise Medical Technical College huko mwana wake gajo leo reka tu heo direction negetha kimenyeka ile tu karadia ha yega huko ngande aduse horo iye shule wa Timoru wechanjo kwani kwanza aidoro ale sarao kasuma era ile ejitereire rasuma wechanjo mara lazima ni ngai onekaniro na mathia raya kani ndani baju ni mothaka ni mariro nikiragendire wakena gukuona ndethi andu athaka ndora andu athaka asante kuro wito wa Joy Sunrise Medical Technical ni turakena tugikuona ndogawa guo ni gwikena na ndenda ndena ihu nani ndathomithia aya ni mwari wa irathimo uyu uyu ni ruto mwega kirathimo arathi kuraya gaka niko kairĩtu karĩa turaragia ũhoro wako etagwo Wambui yes rĩu no keji introduce kuri madam cio ũyũ nĩwe rĩu mũthũngũ no arĩ mũthũngũ Hi, how are you? Mimi naitwa Mary Wambui and it's my pleasure to meet you. Yes. The moment nilisikia like kuna mtu anataka kunifunza, I was very happy because nilikuwa na hiyo nini ajo ya kwenda shule my parents pesa ikapatikana kwa ina manio wetire beza bongo so waweza ku raise pesa za kunipeleka shule but nilitosheka nikasema time ya God itafika ni mwega ni turi yakenu ria turonire story ya ngwire mwiretu yakinyite form turaiga ithuĩ witũ nĩ gũthomithia nĩguo nĩ director wa Joy Sunrise Medical Technical College na nĩ ndĩ nyendete ciana ici igĩthoma ũguo nĩ tũraririe na management ya cukuru na the board na turaiga no twende gũthomithia mũirĩtu ũcio nĩguo ahana ta arekĩra smarta
Sumatra nginya Kirato kwĩra maju nage mbeca ciake ĩni etware na gakari gake ĩni thikũ ici rĩ cia moko nĩ ciĩra nĩguo mũirĩtu ũyũ rĩ ihinda rĩu enarĩo rĩ tũkũhota gũtwarana nake karũgendo tũkũmũbundithia tũkũmũtara na makĩria maũndũ mothe erirĩirio mũno athome na geka kĩgeranio acoke atũmũhe certificate nĩguo aimena gũkũ tũgoka gũkũ na mzae na kana nyitĩguo karakwa no twende gũkũhakicĩra Mary Wambui moko-inĩ mega ma cukuru wa Joy Sunrise nĩguo na nĩ tũramenya atĩ igũrũ rĩake gũthoma nĩakenyitĩrĩra agĩrwo na gũgũthĩkĩra ekĩre mbeca mũhuko tondũ rĩu itũ tũtirabundithia andũ mekĩre nĩguo mbeca tũbundithagia arutwo mambie gwĩthondekera mbeca hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo agĩka rĩ no ambie kũruta wĩra tondũ twaragia ũhoro wa ATISA ũkaiga tũgoka certificate mũndũ ũngĩhota gwĩka diploma na ũrĩa ũkahota na gũthiĩ na mbere gũkũ gwitũ twĩ ũguo akũrathimĩrwo gũkũ kwanyu ũguo ithuĩ tũrĩ akenu tũrehera mũrutwo na tũkwĩre we moko-inĩ mega rĩu ithuĩ na nĩ ũndũ na wa timu ĩno ya Cash for Media tũcokie ngatho na tuge na arĩa angĩ othe atĩrĩrĩ nĩ kũingĩra tũingĩra gũkũ maũndũ ũtonga ũrĩa wĩ gũkũ nĩ chonjo arimũ aitũ othe nĩ professional ya well trained cukuru nĩ register na marĩhi maitũ makoragwo mebacĩrĩre mũno mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũnene nĩegũthoma gũkũ tondũ twambagĩrĩria na very affordable fee kwa mũhiano mũndũ ena ngiri 20 nĩ tũcigayanagia nĩguo cikaiganĩra na ngiri 6 o mweri akiuga nĩ kũrĩkia mweri rĩ akiuga nĩ kũrĩkia semester ĩmwe rĩ agakorwo arĩkia ũguo nĩ tũrorete andũ othe no tũringĩrĩrie ona arutwo arĩa angĩ me mĩciĩ moke tũthome gũkũ kwa Joy Sunrise mamu wa Mary nĩ twĩkaga kothi nyingĩ nĩ ndona harĩa na kothi twĩkaga Caregiver ĩna mawĩke mĩingĩ mũno mawĩra mararuta wĩra mathibitarĩ mararuta wĩra mabũrũri manaja ona gũkũ Kenya kana kairĩtu gaka no athiĩ kũraya so ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twĩkaga kothi ingĩ ta cia beauty ũthaka na gũtuma njuĩrĩ nĩ mekaga ũhoro wa beauty fundithagia ũhoro wa eyebrow shape maũndũ macio mothe we can only do them here at Joy Sunrise Medical College tũcagaga tũgeka ũhoro ũngĩ wa gũtuma nguo ndĩrona ũrĩa wĩ smart mega arutwo aya rĩ kũmabundithia kũhota gũtuma nginya nguo na to ya twana nginya ndũgima fundithagia kĩrĩa mũndũ angĩhota gwĩkĩra koguo fashion and design tũramĩbundithia kwa Joy Sunrise Medical Technical College na arutwo aitũ makahota kuma agathiĩ kũraya atumagĩre kona mbeca na skills nĩ ũhoro wa kothi cia moko tondũ rĩu degree rĩ mũndũ ena degree kũrĩa rĩ kare mũno agĩkona mbeca no wĩna kothi ya moko ndũngĩrarĩra na gũkũ nĩ tũramabundithia na gũgĩthondeka kambuni nĩguo maũndũ mau makorwo makĩagĩrĩra koguo ithuĩ tũrĩ akenu na nĩ twakena nĩ kũnyua ũrĩa nĩ Mary na twĩtĩkie atĩ akiuma gũkũ akaime mũndũ wega na mũndũ ũngĩhota kuma nja gũteithia nĩguo omoke tarĩngĩ mũndũ ũngĩenda kũ-enroll process cia cukuru ũyũ rĩ andũ mangĩmũnyitia atĩa mahũthĩre social media handles na namba ya thimũ hau nĩ hega social media platforms citũ ciothe twĩtaga Joy Sunrise Medical and Technical College nĩ tũkĩra initials cia JMTC twĩ both in Facebook twĩ Instagram na twĩ TikTok koguo icio ciothe Joy Sunrise Medical and Technical College nĩ gũtũnyita na no ũhũre namba itũ ya thimũ ĩrĩa nĩ 0720 44 7988 nĩgũcokera rĩngĩ namba itũ ya thimũ nĩ 0720
447988 ungihura namba ĩyo rĩ nĩũgũtũnyita na nĩtũgũgũtarĩria maũndũ maingĩ tondũ to kothi icio twagweta haha kothi nĩ nyingĩ tondũ kwĩ mũrutwo ũrenda gũka ona ũngĩambĩrĩria na diploma ũngĩambĩrĩria na certificate no ũngĩona ũtahotire opportunity ya kũrĩkia cukuru agĩtigĩra gatagatĩ gũkũ nĩtũramakũmĩra tondũ o mũndũ wothe twenda gũtwarana na mũiganania andũ othe tũtirĩ na ũndũ atĩ he mũndũ nĩ maĩ athiĩ rwathini na kothi ya kũruga ũyũ nyanya no aruge ũyũ econjo mũrutwo arenda gwĩka hospitality gũkũ gwitũ kwa Joy Sunrise Medical Technical College nĩtwĩkĩrĩire ũrugi tondũ nĩ kũrĩ ũhoro wa kũruga keki ũhoro wa mixology kwĩna ũhoro wa maũndũ maingĩ nĩma koguo atĩ na arimũ macoke gũkũ gwitũ kwĩna mĩeke ĩrĩa ĩgũtũma tuhote kwambia thabarĩ na kiuga kinye mĩaka 25 mũndũ ũcio agakorwo mbere na agĩtwarithia mũtũrĩre wake mbere. Kana nĩ karanoga magũrũ nĩ maraimba madam agũgĩthiĩ nĩgetha kĩrĩa arabatara gũcaina gĩcaine nĩgetha tũkorwo tũmũtigĩrĩre nĩma moko-inĩ maitũ moko mega na wakĩona kuma haha rĩ gũkũ ithuĩ twĩ kĩganjo no agũka na rĩu ningĩ cukuru ũyũ witũ nĩ accommodate arutwo all over kuma nja tondũ tũkĩrĩ na hostel arĩa mangĩenda gũka mathome na nĩmainĩte kũnene nĩtũmaroraga wega hostel citũ okaga tũkamarora na tũgatwarana thabarĩ njega atĩ mũciari e mũciĩ angĩmaka mũrutwo atĩ nĩaregire gũthoma ithuĩ nĩtũmamentaga tũkamabuatĩrĩria ũũ atĩ mũrutwo ũcio angĩrega gũka kĩrathi niĩ nĩhũragĩra mũrutwo na gwakĩrema rĩ ndaranĩria mũciari ono yagũkire gũkũ tũkagwĩta gwĩka celebration kĩrĩkia kothi yake tũkenere Ngai nĩma tũthiĩ na mwena ũrĩkũ rĩu ĩno nĩ ofici itũ karibu sana ũndũ wa kamera no haha ane administration Wambui nĩwe ũrathoma tirie karibuni sana mũrutwo witũ nĩ Mary Wambui rĩu Mary Wambui nawe tũgũkorwo mũno tũkĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ arehetwo nĩ mamu wao na nĩguo akorwo akĩamũkĩrwo nĩ our school admin etagwo Madam Mercy aihũrie form ya admission tumuhe admission number tucoke tumuhe school t-shirt nĩguo kuma haha rĩu egũkorwo e witũ ona egũkorwo branded na Joy Sunrise Technical College na nĩguo tucoke tuoe namba ciake information yake nĩtwendaga kũmenya mũrutwo wona ima form 4 anyitire grade ĩrĩkũ nĩguo tũkĩambĩrĩria rĩ tũmenye rĩu harĩa hega nake koguo karibu sana Wambui nĩũndũ cukuru rĩa kwagĩrĩire thengiũ haha nĩguo mwaranĩrie na school admin na nĩguo hote kũihũria form na ndiũ kana Wambui nĩamwĩra kothi ĩrĩa arenda gwĩka nĩtũkwarĩtie harĩa nja kulingana na ũrĩa ndathomeka nimeona nichukue hospitality and catering iyo nĩ kothi njega na nĩ marketable kũrama encourage mageka kothi ĩrĩa kamũteithia mwana ũcio no andĩkwo na mĩkawa ĩrĩa mĩnene wega wa gũthoma na Joy Sunrise ithuĩ tũmendagĩra attachment ĩrĩa rĩka tũkamatwara attachment nĩtũcainĩte an MOU na kambuni cia gũkũ Thika na mathibitarĩ rĩu he koci ĩmwe twĩkaga ya caregiving nĩ agũteithia mandagĩtarĩ rĩu acio rĩ arutwo aitũ
thibitarĩ Mũrumba haha na ũngĩ wĩtĩka Nasi nacio othe tũcainĩte mathibitarĩ macio nĩguo tũmethagĩra attachment marĩkia tũgacoka tũkamethera wĩra nĩkĩo nĩ mũthako mathakare tawe matikanerire nĩguo ithuĩ twakwacua ihinda rĩaku rĩa gũthoma rĩarĩka rĩa gũthiĩ attachment tiwe ũkethera nĩ tũgagwethera na tũgagwethera mĩkawa ĩrĩa mĩega na mĩnene nĩguo ũkĩgĩa na exposure ĩrĩa yagĩrĩire rĩu ningĩ ũhoro wa wĩra nĩtwakũ promise mwĩrĩtu akĩrĩkia ũguo nĩithuĩ tũkamwethera wĩra nĩguo thengiũ ũrorathimwo mũthi kũraya ndakena Thank you. I had a B+. Yeah. So what we have certificate in hospital for attachment. We come out of the diploma level. So we have the how or the kurigana na kothi ĩyo gũcoka rĩu ningĩ angĩkenda gũthiĩ na mbere ithuĩ tũkamũteithia na athiĩ na mbere ndarorĩra nĩma tondũ gĩtĩo gĩaku nĩ gĩtĩo gĩakwa ũthi kũraya no Ngai haha nĩarĩũka nĩ tũgaga kĩandũ tũnene nĩarĩũkaga rĩu angĩ wambia gĩkaga gũka cuti nĩma ndigĩtie hanini njiare ndigĩtie hanini hanyeni na marigũ marigũ nĩ gagatano ũgacire no ũyũ gatano kena irathimo nginya gũthiĩ cupa ũguo ndarĩanĩra na nene no Ngai ti nĩ wone Ngai ndũkone Nyambura nĩma nĩguo nake no wonera Ngai na atũrĩte nyũmba ũcio nĩwe Ngai tũrenda ihinda rĩrĩ nĩguo mana andũ thank you wow mwakĩigua rĩu Wambui rĩu nĩakwambĩrĩria kĩrathi mĩeri kenda na after mĩeri kenda acoke etherwo attachment acoka etherwo attachment arĩkia acoke etherwo wĩra gũkũ kwa Sandra mĩconjo koguo angĩkorwo wĩna mũrutwo hau ona kana we mwene ũrenda gũthoma ũka gũkũ kwa Sandra nĩ maritũ ndwathiĩ kũndũ kwake twathi wa nĩ gũthaka nĩguo nĩ gũthaka tawe au ndatiga ena ki nĩkĩo aratheka nĩ mũthaka kũhũra kabisa ndĩna thimũ ndĩraheirwo harĩa Nairobi nĩ Ngai ndendeka handũ hothe nĩ Ngai kũhingũra mĩrango yothe nĩma nĩ ndakena makana reka ndũikia maguta ke tũrarathime nĩngwenda wĩikare thĩ ndakenoge mũno tondũ ingĩ binti nĩma nĩma nĩguo nĩguo nĩma duty
tikahoro wa gutuma tikahoro wa computer neguo ndari ya guthoma riwe no njuke apeka ogeri ma digital ma jikagira hau muci thikarite thi niguo nyingi mitandao nä maingä nĩguo nĩ Ngai nĩ magĩrĩre ũndũ wa Ngai nĩ ma nĩ agĩthũkũma nayo hau ũguo nĩguo asante nĩguo nĩma nĩma gũkena gwake nĩma Wambui Mary Wambui Zoka Oyo ena 19 years ena mĩakanga ĩrĩ nja no ena gĩbandĩ yakinyĩtie 20 nĩ akĩna gĩbandĩ nĩ ũndũ ũyũ agaikara ngĩthiaga rĩrĩa mũnogu hospitality hau thĩinĩ sawa nĩ thĩna Lucy Nyambura Wanjiru na mbere mwanya nĩ mwega maũndũ mothe akaimara mũgũkũ nĩguo kaũndũ twega nĩma nĩma nĩ mũritũ ndakahenio ndakahenia andũ aya arũmie nĩgoka wake ũrĩa arenda enyitire certificate bata bũrũri witũ wa Kenya harĩ wĩna mathĩna nĩ njũĩ nĩnjũĩ kũringana na situation kwĩna mĩeke mĩingĩ nanja ya nanja koguo no tũramekĩra hinya ona magĩthomaga rĩ magathoma no rĩu mũndũ ũngĩenda gũthiĩ nja no nginya akorwo na certificate na rĩu gũkũ gwitũ twĩna agents arĩa tũkoragwo nao tondũ mũrutwo ũrenda gũthoma line nja nĩ tũrĩ twĩna connection ĩyo nĩ mabangagwo na makahota kuma na rĩu ningĩ na tũkiuga bũrũri ũyũ mũritũ ũyũ ona thoma rĩ no tũrahihinya na ũgeretie mũno wĩra mwega ana cirĩ queen mũno na 41 that's 42 congratulations
nĩ Jehova Ureri wonete atia ureri especially waciana nĩ kũritũ no thiaga kaĩni nĩ thika na marugĩra rĩ na kũra kuo ũguo rĩu nĩwakiona nake Ngai nĩoka nĩarokire nimeomoka naenda bali nĩguo ũhoro wa bithi nĩwawehererio mũirĩtu ũcio rĩ gũthoma atarĩ na hakiri nyingĩ nĩakũhota gũthoma concentrate wega na ithuĩ rĩu hakinya nĩ hĩndĩ ya touch tũgethagĩra maũndũ macio mangĩ mothe makagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai atiga Ngai mbere Ngai nĩwe mũnene tiganĩre Ngai nĩthingĩrĩ haha nĩma ithuĩ rĩu tũrĩ akenu na tũgwĩtĩkia atĩ nĩ thabarĩ twambĩrĩria na nĩĩkarĩka wega ũgoka haha marĩkia rĩ ĩkaga graduation nĩguo no anjĩra tũgagĩ-celebrate tũgakenerera ombere na kĩũria hihi kĩũria koguo tihana kĩũria nĩ kwega maũndũ nĩ mega ndakena na mũthuri nĩagũkena ũmwĩre rĩu rĩ nĩma cukuru ũyũ nĩma na tuonane kuo nĩjo thengiũ ibũra ũrathimwo